Thank you murori wa Njata nigukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. No tũrathiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ ũraigua atĩ ũgĩakĩka na thank you mũno kũrĩ arĩa maratũma SMS na arĩa maratwarĩria na arĩa marakiuga Reverend nĩ aria ciugo cia bata. Thank you mũno. Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ tũraruta wĩra wa ũmwe witũ wanakorwo endetio kũndũ kana agakorwo agĩthumbũrwo nĩ maroho ma ngoma. Na nĩ wakiuga Reverend ũrĩa agĩtwĩra atĩ maũndũ mau nĩ mahapenaga gũkũ bũrũri ũyũ na kũrĩa kũngĩ mabũrũri ma nanja. Maũndũ mau mothe nĩ maihũrĩte kuo. Kĩrĩa bata no gũikara tũkĩmenyagĩrĩra na gũkaga haha tũkanĩrĩra maruta maya nigetha waikara wacũthĩrĩrio na mũndũ akirĩte mũkirĩre wĩhoke kũmenya mũndũ ũcio akira ũguo nĩki. Onake sister gwĩtwo Triza akiugire wekirire waracokire kumbũra ũhoro thutha-inĩ na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩtuĩkĩte wa kũririkanwo na njĩra nene mũno no nĩ wĩra na gũcokia ngatho tondũ wa Ngai hau amũhonoketie. Rĩu sister yake ĩrĩa yonire my sister nĩ akira mũno na my sister kuma athiĩ kũndũ kũna hena roho ũramũthĩnia. My sister kuma athiĩ agĩũka atũraga toro we akomaga ndokagĩra nake na ti ũndũ ũngĩ oire ikinya no kũhũrĩra mũtungatĩri. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Tũgwĩtaga ũ? Njĩtagwo Florence Wangari. Florence Wangari. Mũndũ wĩtwo Terezia nĩ sister yaku? Gũciaranĩrwo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, rũgano rũu watũnengera rĩ, ũtũhutĩrie hanini no twĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ mau challenge icio we wonire cia mũndũ ũyũ ũguo ciahanaga atĩa? Agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũmũthĩ ndikomete. Ngamũria wagĩte gũkoma nĩkĩ? Akanjĩra o ũguo. Rĩu nĩguo nani ndendie gũkinyĩra menye atĩrĩrĩ o ũguo rĩ ndũngĩkorwo atĩ ũraire ũrĩrĩ wikarĩte thĩ ũguo harĩ o gĩtũmi. Nĩguo ndendie gũkinyĩra ngĩkora nĩguo acokire akĩnjĩra atĩ he makoma mamũgiaga ũtukũ akoma. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndamũririe atĩrĩ makoma maya rĩ no ndĩmone. Akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ta ũrĩa rĩu we ũnjĩra kwĩna araika megũgũkorete ũtukũ ĩ. Rĩu nani rĩ o ũguo itangĩona araika acio rĩ noguo ũtangĩona ngoma irĩkũ ngoma icio. Ngĩmwĩra we ndũkamake ngũgũtwara kwĩ ndungata na nĩ ũkũhoerwo na ndĩrenda ũgĩe na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ eka maũndũ manene nĩ wonete anjĩkĩire. Na niĩ on the process rĩ nĩ ndakoragwo ngĩmũhoera ngĩhinga nĩ ũndũ wake ngĩmũhoera ngĩra Ngai amũringĩre kĩama. Tondũ ũiguaga harĩ na ũndũ ũthiaga na mbere kana nĩ wamwona ngĩte ũkonaga mũndũ ũyũ ndarathiĩ wega? Nĩ ndona ndarathiĩ wega tondũ arĩ Martin rĩrĩa ngũmwĩra thiethe wĩra anjĩre atĩ njiguire o ũguo ndigũthiĩ gwetha. Ndigua ndamboeka ũguo ndirenda gũtindĩra. Ũkamũria watinda ũgĩka atĩa toro? Rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ ena tũndũ tũtarĩ twa kawaida tondũ tũtarĩ ho. Rĩu nĩguo nani ndamenyire rĩu ũyũ ikinya rĩrĩa rĩega ngũmuoera ndikũmũharaci tondũ ngĩmenya nĩkĩ kĩramũgia na reke ngwĩre nĩ wega kwaga kũharaci mũndũ tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩramũgia. Ndoire ikinya rĩa kũmũhoera nĩguo ndamũhoire ngĩmũhoera ngĩcoka rĩu nĩguo tuokire kwa Reverend na Ngai nĩ ekĩte. Ũngĩtũtarĩria ka history gau ka sister yaku atĩa? Ũngĩtũtarĩria atĩa? No ũhote gũtũtarĩria o hanini nĩ ũndũ wa mwĩroreri woka harĩa? Rĩu ndĩmũtarĩrie kuma kĩambĩrĩria. Rĩu rĩ nĩ akiraga akanjĩra ngamwĩra nĩ nduragwo nĩ mũgongo. Akanjĩra akanjĩra niĩ ndituragwo nĩ mũgongo ĩ na niĩ nduragwo nĩ mũgongo ĩ ngoma iria rĩ cingĩngia. Ngamũria atĩ ngoma gũkũgia. Akanjĩra ĩni kĩmũndũ gĩũkaga ta mũthuri na gĩoka ta mũthuri gĩkomaga naniĩ rĩmwe nĩ egũka gwakwa ndarĩ na thauti. Ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ? Akanjĩra niĩ manjitĩtwo ĩ mũthenya ũmwe nĩ okire gwakwa ena arama haha guoko na to nĩ mwerũ rĩ mũndũ mwerũ ena arama nĩ kũira iraga ta gũtunĩha ta kũira. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ tamenya nĩ kũhũrwo hũrĩtwo. Ngĩmũria nũ? Akĩnjĩra nĩ makoma macio niĩ marahũra nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩrarega ũrĩa marenda. Thutha ũcio rĩ nĩguo rĩu niĩ ngaikara ngarigwo rĩu ngũmũteithia atĩa. Rĩu nĩ kinyire handũ ũrarigwo atĩrĩrĩ ngũmũteithia atĩa. Ngĩkinya handũ mũthenya ũmwe tũgĩũka kanitha rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ũmũthĩ gĩkoma kĩrĩa gĩũkire kĩarũgama metha igũrũ. Atĩ ndakĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkuna metha na metha nĩ ya gĩcicio. Atĩ ngoma ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnyone. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ũnyone. Ũmũthĩ ndũkuona TV ndĩrenda ũnyone. Rĩu ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũhinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno na nĩ akoretwo nginya hĩndĩ ĩngĩ anjĩrĩte ũrĩa gĩkoma kĩu gĩũkaga gĩkamũnyita haha ciande. Rĩu nĩ okĩraga rĩmwe anogete ciande to gĩkoma kĩu kĩraire kĩũkĩte atĩa kĩmũnyitĩte. Rĩmwe nĩ ikaraga ũkaigua ndaraire hau na wocimeni. Rĩmwe ndĩ mũciire ũguo ndĩrarĩ mũciire rĩ ngamũhũrĩra thimũ thaa kenda cia ũtukũ toko nĩ rĩrĩa mwana agĩũkĩra. Ngamũria wĩkũ? Akanjĩra ndĩ bara no kaigua bara ngari nĩ gũthira thi bara ũkamũini kĩ ũreka bara niĩ ndona njũke njikare haha bara. Ũguo no tuge nĩ arahetwo nĩ maũndũ mau confusion igakorwo enayo kwa maroho mau na ngwĩciria na hĩndĩ arathiaga gũikara na magocimani
nĩ maroho maura maramwona nĩ maroho macio uria maramwatha na nĩ amwiraga rĩu no wĩcirie mũthuri ta wake rĩ we tondũ no nginya mũkone mwaranĩirie mũthuri wake no ũkorwo rire hihi tondũ wa maroho mau kana nĩ atĩa mũthuri wake niĩ twaria nake rĩ ndetĩkĩrie kũniopenera app kĩrĩa gĩatũmire athiĩ no ndamũria to niĩ ndĩ andũ arĩa mendete gũkinyĩra rĩ anjĩrie ti gũthiĩ athiĩte nĩ wĩra araruta rĩu atĩ nĩ wĩra araruta nĩ monanaga mationanaga ũguo tuge nĩ gũbuĩria nĩ gũthiĩ ũkĩmenya maũndũ mau na no wega na no ũkĩiguire Tracy agĩtwĩra atĩ mũthuri wake akĩmwĩraga nĩ araigua macuma makĩmũtheca ũguo no tũgĩcirie nĩkĩo akĩbari nĩkĩo agĩthire na Ngai akĩrĩ ũmwe rĩu no agĩcoke kana nĩ atatu no acoke tondũ kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ manene nĩguo Tracy nĩ agũtwĩra kana no akĩmwamũkĩre rĩu rĩ maũndũ mau Tracy ageraga rĩ we tawe waiguaga atĩa agĩkwĩra tũmaũndũ tũigana na akwĩra nĩ ndatwara kaburi nĩ ndekwo atĩ wĩta sister yake ta rĩu ũhoro ũcio wa kaburi rĩ aumire gwake nĩ agatonda toro to ndangĩgĩthiĩ toro nĩ ũrĩa marakĩgiana na nyamũ icio agĩthiĩ hau bara athi bara akĩona ngari nĩ irathiĩ atĩ agĩciria athiĩ rwĩmbo athiĩ rwĩmbo agĩcoka rĩ akĩheo lift aheo lift mũndũ ũcio nĩwe wathire akĩmũtwara Rongai tũburi-inĩ akorire aikarĩirio kaburi ũũ rĩu rĩokire akĩhe ũhoro ũcio wa kaburi na mũndũ ũcio wamũkuĩte rĩ arĩ na tabani ya red nĩguo igaga na magĩthiĩ na bara rĩ athia mũndũ ũcio athia akĩaragĩria atĩ kĩgũthagũthaga gĩbara akĩũragia why atĩ Teresia akamũria atĩrĩrĩ nũ ũrarĩria atĩ it's my brother from the other side rĩu nĩ ndũngĩmenya which side rĩu rĩrĩa okire akĩnjĩra ũhoro ũcio rĩ ndaiguire wĩ so touching na ngĩũria atĩ ĩko nĩ kũragwo ũragirwo rĩ ingĩamuona atĩa wow rĩu ũngĩenda kuga atĩa ta sister yaku ageire maũndũ mau na agacoka Ngai agacoka akamũkũra maũndũ-inĩ mau tondũ nĩ ta gũcokia twacokia ngatho ingĩenda kwĩra arĩa mena maũndũ ta macio ma speak out wĩyarie ĩra mũndũ na ũmathe Ngai no mathe ndungata iria ciĩna Ngai tondũ nĩma kwĩna ndungata no to ndungata ũguo kwĩna ndungata ciĩna Ngai ndungata ĩna maguta ma kũdeal na maũndũ ta macio na makũrũa na maroho ta macio na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kuona your sister nĩ akirire ndararia mĩaka yothe akiraga na kaũndũ karamũkia mũgakora maũndũ marahappen mũkaigua maũndũ areka na ũkĩoya ikinya ũkĩmũrehe kwĩ ndungata ya Ngai na rĩu nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mau rĩu kwĩ sister kana kwĩ brother citangĩrĩra sister ciao no we nĩ wamũrĩrĩire na rĩu nĩ agĩcokete nomu tondũ agĩkorwo nĩ ahota kwaria ũguo araria rĩ na ndarangĩraririe rĩ ona nĩ kũgeria tondũ mũkĩnjĩra mũranjĩra ndahotaga kwaria maũndũ ona mami ndoĩ ũhoro ũcio ona memory icio cirekaga atĩa thank you tũgũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra tũkorwo rĩu tũkĩaria na Tracy tũrĩkĩrĩirie na tũkorwo tũkĩrĩkĩrio nĩ mũtungatĩri Thengio no tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria tabarĩra Tracy we woka thaa ici Tracy nĩ wona nĩ ũkũmuona haha ũguo no Tracy nĩ ageretie mũno tondũ nĩ aria na ndararagia Tracy ũngĩenda kuga atĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie na mũtungatĩri atũhoere na hihi rĩ ona kwaga gũkorwo ũtekwaria mĩario yothe kana mĩaka yothe nĩ tondũ gũkorwo ũgĩthumbũrwo nĩ maroho mau kũrĩa guothe watwaragwo na ndũraria na mũgakorwo mũkĩaranĩria na andũ acio ũngĩenda kuga atĩa we wĩta mũndũ ũrĩa wahĩtũkagĩra maũndũ mau ingĩenda kuga ingĩenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa njikĩire na njuge arĩa me hau matareyaria nĩ wega kwĩyaria tondũ niĩ ndeyagire kwĩyaria nĩ ũndũ wa gũikara ũguo ngirĩte rĩ maũndũ macio marangia kahinda karaihu no acio menja mena maũndũ macio rĩ nĩ kaba kwaria na mũndũ nĩguo amateithie na ũngĩenda tarĩu ugire harĩa ũguo nĩ ũkoragwo na ciana na hihi tondũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩire wathiĩ Saudi Arabia ndũhotire kũruta wĩra wega ona gũkũ ndũrahotaga kũruta tondũ harĩ mũrwaru na mũtungatĩri agĩkuoya ũngĩenda atĩa harĩ ũguo mũroreri agũsupport ingĩenda andũ acio maranyindorera wĩra wothe no ndute okay wĩra wothe no ndute okay no mũndũ akuga nĩ wĩra ta ũrĩkũ ahota gũkĩigua wĩra ũngĩ ũragĩtĩrwo weti ũcio ndĩrendaga na ũraigire mawĩra mothe wĩna kothi wĩnayo aca ndirĩ na kothi wĩna kothi wĩnayo ũguo wĩra wa o ũrĩa ũngĩona mũndorori ũrĩa ũngĩona wĩra wa my sister no mũiga ena ciana na ena family abatara gũsupport no mũsupport no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte
tondu wa maundu na mukana uria tungihe muno ungikorwo urenda kwaraniria na mundu gwitwo Teresia ukorwo ukigera moko-ini ma mutungatiri mutungatiri ni tugukorwo tukiheana namba yake ukorwo ukerire mutungatiri nigetha mutungatiri tondu unyitite Teresia we no ukorwo ukimunyita na njira yothe ndukageri guthenga tukorwo tukianania mutungatiri tukorwo tukirikia. Thank you Muroreri wa Njata ni gukorwo hamwe na ithuĩ nginya mahinda-inĩ maya ona mathaa maya. Thank you very much. Mutungatiri ni twaigua rugano rwa sister ya Teresia na twaigua ni rakabana na maundu maria mothe uraria na Teresia maria mothe atuheire ngwiciria Muroreri akigwa ni marakabana na uria wothe waritie na wacoka waheana mathina maria matunganaga na andu na waiga ni kuri na maundu ta mau. Niguo. Uguo maundu mau mari kuo. Maundu macio ri mekuo tondu kwa ihinda riri ri uhoi wa ngoma wi iguru muno na ihinda riri turi ri mundu agirirwo guikara emenyete na nigetha arumie Ngai wake wega na nigetha nake Ngai atuike wa kuruirira andu ake ni tondu ni ndakwira ngoma no akurutie ha ngari-ini ona ndege-ini ona no akurutie handu hothe ona no oke nginya kanitha-ini tondu no magiukaga koguo ri ni ihinda ria guikara wiiguite na kuiguithania na Ngai nigetha na kwaga kuigino kaundu karia gothe urona gatari ga kawaida tondu kiria kininite andu ni ignorant mundu ndakaigino undu uria wothe arona utari wa kawaida kirotorotire undu wonire ndukauigino na nigetha thiini wa maundu macio ri ukorwo ugitwarana wega na Ngai. No nyende uteithie wita mutumia na wita mutungatiri mutumia uteithie ruriri rwitu haria na ndagika seconds ciganona. Yes. Ukwenda ndimere atia uria Ngai angiguteithia. Ngwenda kwira atumia atiriri atumia mandiko maugite mutumia uria ngatha niwe wakaga mucii wake. Wa mbere atumia mokire kuhoya ni tondu micii irarugamio ni mahoya ciana citu irarugamio ni mahoya koguo wa mbere ri atumia mokire na matiga gwitikira ati muthuri wakwa ni anyuaga kana ni airwo kana ni agire mpango wa kando utige kumumenania ugie na ihinda ria kuoya muthuri ucio na kumuhoera utige gwitikira ati ciana ciaku ni cioirwo ni drugs tondu wa Janet maundu ta macio ona mundu ni ikagirio spirit yo yothe ugaikirio ringi ya njohi kana ya dawa cia kulevya kana kiundu ta giki twero ni Teresia koguo ni atiriri andu mokire mahoe ni tondu mahoya ri no mo mari tuteithia nigetha micii itu irugame. Thank you. Ni gwenda utuhe namba cia thimu ni njui andu ingi no mende kwarania na Teresia na murangie ciuria ciganona no ni tondu wa maundu matiganite ni tuona we tuheane namba yaku ario niguo ni njira we agiko ku mundu wenda kwariria we mwenyewe wita ndungata ya Ngai akwaririe niguo wega uturirikanie kanitha waku na umaririkanie umere atiriri mweri 3 ni uraima ngathi ya reverend nema utuike bishop wanyita nema kiugo ndukariganirwo niguo ngwika tuthie ndirauga atiriri njitagwo Reverend Teresia Wambui wa Kahiga. Kahiga ni muthuri wakwa ni ndi na kairetu kamwe hunjagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Power Ministry ikoragwo kuria Waithaka Kaviria. Njoke njuge atiriri mweri 3 December ni ngaitiririo maguta ma bishop na ni ndirakwihoya we murata wakwa na we unjindoreire ugoka kuu nigetha wikire wira ati Ngai ni ambararagia atumia andu aria maugaga ati atumia matihunjagia ni mahunjagia atumia ni mahoyanagira na Ngai ni aiguaga atumia. Namba yakwa ya thimu ni 0723 176 376. Namba yakwa ya thimu ni 0723 176 376. Ngai akurathime. Thank you. Ni tondu kwina andu mohetwo ni marahota mau mohete Teresia ukuhoya na seconds muno nigetha umohorithie na tugakiona na muthenya wa Sunday na magacera kanitha waku na ukiamurwo muthenya ucio nima ni twate ritwa riaku Ngai ni tondu wi hinya baba ni ndetia hinya na uhoti waku thiini wa bururi witu wa Kenya ni kuri andu ona magithie na bara Jehova Ngai witu ni ndakuhe tondu wi mwihokeku
uhotithio thamaki wothe wa nduma na wale othe mohetwo Ngai mone utheri waku magukuhiririe ni twagucokeria ngatho Ngai ni tondu ni twamenya ni ugwika uguo ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia amen. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo tũgũkinyia page ya mũthia hau tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani witũ enda. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Kwaherini kabisa. Gĩtherũke wĩthĩ-inĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩonokio waku gĩgĩtuĩke